Tukimulika uria mathogora ma indo mahana thoko-ini citu, tugucera thoko-ini ya Heshima gicigo-ini kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru, na tucoke turore uria thogora wa irio nyumu uhana thoko-ini ya Isiara mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu. Tukiambiriria thoko-ini ya Heshima Nakuru, gitunguru kia ngwaci kiro imwe kirendio ciringi 80, nakio kia mahuti gikendio ciringi 50 hari kiro. Waru irebe inene ni ciringi 800, nario irebe inini rikendio ciringi 500. Marigo ma kuruga ngoro imwe marendio ciringi 400, guoko nario irigo rimwe rikendio ciringi 10. Matunda ma apple rimwe rirendio ciringi 45, nario ibabai rimwe rikauma ciringi 150 kuringana na unene warĩo. Nakio kigwa kimwe gikendio ciringi 70. Nikuo thoko-ini ya Isiara kaunti-ini ya Embu mwere kiro 2 ni ciringi 180, naguo muhia mutune kiro 2 ukendio ciringi 200. Muhia mweru kiro 2 urendio ciringi 180, ugimbi kiro 2 ukendio ciringi 350. Thoroko njeru irauma ciringi 300, naguo muthemba wa nylon kiro 2 ukauma ciringi 280. Mboco muthemba wa yellow beans kiro 2 cirendio ciringi 250, nayo mboco ya gitukanio kiro 2 ikauma ciringi 250. Mbembe nyumu mukebe wa kiro 2 ukendio ciringi 120. Na macino mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini, nie njitagwo Weru wa Mwangi.